Haya, microphone DJ. Gaya kamuro ndagaitĩrĩrio maguta ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria ũcio mũmũre na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Mũroria nĩ ciakũ icindo iria ciake. Mũroria nĩ ciakũ icindo iria ciake. Kĩharo aende kapo. Kĩharo aende hana Singapore. Mũtongoria tayo njĩra nĩ mwamwanire kũ. Mũtongoria tayo njĩra nĩ mwamwanire kũ. Mwanake kwagĩra ekũrũngara ta itimũ. Mwanake kwagĩra ekũrũngara ta itimũ. Tebere kwaria mana tigwĩtĩa. Kĩharo tebere kwaria mana tigwĩtĩa. Singapore merwa twakinyire tene. Singapore merwa twakinyire tene. Kĩharo tebere kwaria mana tigwĩtĩa. Kĩharo tebere kwaria mana tigwĩtĩa. Singapore merwa twakinyire tene. Singapore merwa twakinyire tene. Ngai twakuhoya twahithĩre ndĩndĩ Nyoro. Ngai twakuhoya twahithĩre ndĩndĩ Nyoro. Thũ cia mũũkĩrĩra kora na njĩra mũgwanja. Thũ cia mũũkĩrĩra kora na njĩra mũgwanja. Ngai twakuhoya twahithĩre ndĩndĩ Nyoro. Ngai twakuhoya twahithĩre ndĩndĩ Nyoro. Thũ cia mũũkĩrĩra kora na njĩra mũgwanja. Mũũkĩrĩra kora na njĩra mũgwanja. Haya, wapi makofi? Tuwapigie makofi. Tumahũre rũhĩ rwega, tumahũre rũhĩ rwega. Moraiga nĩ twakinyire Singapore. Twĩ mwena wa Gakũrũ Singapore nĩguo. Wapi makofi? Tuwapigie makofi. Haya, ndenda kũhe mwanake wĩ hanake atũringithĩrie rwĩmbo rũmwe etagwo George wa Ngũgĩ tafadhali. Haha ũguo nĩgetha nake atũringithĩrie rwĩmbo rũmwe. Are you ready? Nĩgetha tũthiĩ na njĩra wega. Tũnyorokie kĩharo. Tũnyorokie kĩharo. Thank you very much, asanti. Na kenebange nigetha oke atũringithĩrie rwĩmbo na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno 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 mũno. Wĩbange oro wega nigetha ũke oro haha nigetha ũtũringithĩrie rwĩmbo na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũhoro ũcio na ihenya. No tũmwĩkĩre microphone ĩno nigetha akĩrũgamia oro hau. Thank you. Mpe microphone tafadhali. Mũrĩega andũ a Gakũrũ. Ngai nĩ amũrathimĩte. Na nĩ Ngai nĩ atũrathimĩte na mũtongoria. Na niĩ na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Njĩtagwo George wa Ngũgĩ. Ndenda kũina rwĩmbo dedicate mheshimiwa witũ. Na ithe ndatũrutĩire wĩra. Testing 1 2. Na ũrĩa harĩa arĩ no ũhũra karũhĩ.
Ngĩikara matu-inĩ kwĩ Ngai na ngĩrathima gũtirĩ ũngĩthiĩ kũruma. He mũtongoria nguona na maitho ma thĩinĩ, ndĩmũitĩrĩrie maguta tũthamakĩre. He mũtongoria nguona maitho ma thĩinĩ, ndĩmũitĩrĩrie maguta tũthamakĩre. Nĩ Samusoni Ndĩndĩnyoro ũrĩa mũmbunge witũ kĩharũ ngwanĩrĩra inyuothe mũigue. Ngoro-inĩ yake nĩ nguona ũtheri ũgĩkenga, kĩoneki kĩa andũ a Kenya ngakĩona thĩinĩ. Ngoro-inĩ yake nĩ nguona ũtheri ũgĩkenga, kĩoneki kĩa andũ a Kenya ngakĩona thĩinĩ. Mũndũ angĩkorwo nĩ mwega tuge nĩ mwega, mũndũ angĩkorwo nĩ mũru tuge nĩ mũru. Cera Kĩharũ ũkewone wĩra mwega rĩa tũrutĩirwo nĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ. Cera Kĩharũ ũkewone wĩra mwega rĩa tũrutĩirwo nĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ. Nĩ Samusoni Ndĩndĩnyoro ũrĩa mũmbunge witũ Kĩharũ ngwanĩrĩra inyuothe mũigue. Ngoro-inĩ yake nĩ nguona ũtheri ũgĩkenga, kĩoneki kĩa andũ a Kenya ngakĩona thĩinĩ. Ngoro-inĩ yake nĩ nguona ũtheri ũgĩkenga, kĩoneki kĩa andũ a Kenya ngakĩona thĩinĩ. Na wĩra wake ndũkĩigananio na andũ angĩ, ũyũ ti hinga gũtuĩke nĩ egũtũhenia. Yaganirwo yarĩ iria rĩrĩa yakuire, nĩ mwendia ndothe ũyũ nĩ kuga na gwĩka. Nĩ Samusoni Ndĩndĩnyoro ũrĩa mũmbunge witũ Kĩharũ ngwanĩrĩra inyuothe mũigue. Ngoro-inĩ yake nĩ nguona ũtheri ũgĩkenga, kĩoneki kĩa andũ a Kenya ngakĩona thĩinĩ. Ngoro-inĩ yake nĩ nguona ũtheri ũgĩkenga, kĩoneki kĩa andũ a Kenya ngakĩona thĩinĩ. Mheshimiwa nĩakũrĩtie mbeũ njĩthĩ, anake a nduthi nĩ moĩ ndarĩa magũithia. Iheo na ciaga kũria na ũiganania, mathako nyĩmbo na project cia maĩ. Iheo na ciaga kũria na ũiganania, mathako nyĩmbo na project cia maĩ. Nĩ Samusoni Ndĩndĩnyoro ũrĩa mũmbunge witũ Kĩharũ ngwanĩrĩra inyuothe mũigue. Wapikĩrĩria Mheshimiwa atumia ciĩko ngemi, tũnyorokie Kĩharũ, tũnyorokie Kĩharũ, tũnyorokie Kenya. Niĩ na niĩ njĩtagwo George wa Ngũgĩ o rĩngĩ, na ndutaga wĩra wa kũina na nyina nyĩmbo cia gũkenia mwĩrĩ. Nona andũ aya nĩ makena mĩĩrĩ na bado cia gũtwara andũ kũrĩa matu-inĩ, tondũ ndikĩgirĩtio kũina nĩ mũndũ, na ithe tiguo. Na nĩ tondũ nĩ ndona kamweke kega, no nyende kũmũ-invite inyuothe thĩinĩ wa igongona ndĩraharĩrĩria na event ndĩraharĩrĩria ya kũlaunch rwĩmbo rwakwa. Nĩ nyina ndĩ na nyĩmbo nyingĩ na ndĩ nacio ndutete audio na ndirĩ na video, na ndĩ na ingĩ nyandĩkĩte ngaihũria mabuku citarĩ na audio, na ithe tiguo. Koguo no nyende kũ-invite ona Waheshimiwa, no nyende kũ-invite Mheshimiwa Ndĩndĩnyoro, Madam Riz, na ndĩ na rwĩmbo rwaku, Mheshimiwa Gathe wa Njeri, inyuothe asanteni sana. Haya, tumuhure rũhĩ wega. Ena kĩheo kana ndarĩ na kĩheo? Tumpigie makofi kwa kazi mzuri. Nĩma gũkũ Gaturi kwĩ maũndũ mega mũno. Maita marĩa mangĩ tũthiaga atumia nĩo mainaga, no gũkũ athuri nĩo maina. Tũrĩ athuri itũra rĩrĩ rũhĩ rwega. Haya, thank you. Nĩ date cigana? So nĩ ya date mweri wa kana, date 12, na ngamekĩra harĩa Jambo Village. Thank you very much. Asante sana. Nĩnjũĩ Richi nĩ waigua mũthenya ũcio. Tũthiĩ tũnyitĩrĩre mwanake ũcio oimĩre na getha athiĩ wega. Tumpigie makofi. Hau Kĩanda na nĩwe MCA wa itũra rĩrĩ. Etagwo atĩa?
Riu na gitio kinene muno ndende kumwitira MCA wanyu Honorable Gathe Wanjeri. Wapi makofi ya mheshimiwa? Karibu sana. Begi muno, asante sana.